O rĩngĩ mwĩroreri wa Kikuyu Star TV ndagĩkũnyita ũgeni na nĩtwagĩcoka gũkũ mwena wa maĩ mahiũ after one week, kuma rĩrĩa maĩ magĩkoretwo magĩkuĩte andũ. Na twagĩcoka gũkũ rĩ, ndĩrakĩenda ngĩkorwo ngĩkuonia ũrĩa maũndũ makĩhana. Haha tũkĩrĩ Way Bridge-inĩ, nĩ ũrakĩona bado matikĩrĩ makĩrutania maũndũ ma indo marĩa magĩkoretwo makĩrehetwo nĩ maĩ. Nĩ ũrakĩona haha ũguo hakĩrĩ na ndikĩũĩ kana nĩ gĩtĩ. Yes, harĩa hakĩrĩ na cuka bado gũkũ gũkĩrĩ ona mĩrĩngĩti. Gũkũ mahiga makĩrĩ o kuo maya nĩ ma rũthingo rwa nyũmba. Koguo gũkĩrĩ o bado. Yes, ona gũkũ ũguo nduka ici nĩ nduka cia andũ bado. Maĩ nĩ ũrakĩona bado ti atĩ nĩ ũrĩa gũkĩniarĩte wega kuona atĩ mbura no ĩragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo ĩgĩkiura. Yes, koguo ĩno nĩ mĩciĩ ya andũ, nĩ ũrakĩona ũrĩa ĩkĩhana. Koguo ĩno nĩ about one week kana one week and a half kuma rĩrĩa mũtino ũyũ wagĩkoretwo ũgĩkĩ happen ĩte. No ũgũkĩona nginya waya cia thitima ũrĩa gũkĩhana gũkũ. Bado gũkũ gũkĩrĩ mamĩtĩ matakĩrĩ marutanio. So ndĩrenda ngorwo ngĩgũceria gũkũ ũguo nĩguo ũkĩone ũrĩa gũkĩhana. Ũrakĩona nginya mabati no makĩinamĩte, koguo gũkũ nĩ mwena wa maĩ mahiũ. Na twagĩũka gũgĩkorwo tũgĩkĩrora maũndũ ũrĩa magĩikarĩte kuma mũtino ũyũ wagĩkorwo ũgĩkĩka. Nĩ ũgũkĩona nginya nginya kĩrĩa nyamũ cia itanda cikĩrĩ o gũkũ. Koguo andũ matikĩrĩ mareka atĩ, matikĩrĩ maragĩkiuga atĩ nĩ gũgĩcokereirie wega. Nĩ ũgũkĩona gũkũ gũkĩrĩ na andũ marakiuna ngũ. Ĩno nĩ mĩtĩ ĩrĩa yagĩkoretwo ĩkĩrehetwo nĩ maĩ, nĩguo ũrakĩona. Koguo mĩhang'o ya gũthiĩ na mbere gũgĩkorwo gũkũ gũgĩtherio no ĩragĩthiĩ na mbere. Andũ no marauna ngũ gũkũ. Yes, rũrĩa naruo nĩ rũĩ rũrĩa, rũĩ ndĩrenda ngorwo ngĩgũkinyia harĩa, nĩ wakĩona kũrĩa no ngũ ciragĩkorwo cigĩkiunwo. Yes, koguo rũrũ naruo nĩ rũĩ rũrĩa, nĩ ũrakĩona, koguo enda tũgĩthiĩ na mbere tũkorwo tũgĩthiũngũka gũkũ guothe, nĩgetha tũkinye nginya kũrĩa mũico kũrĩa ndagĩkuonetie kũrĩa gwakĩihũrĩte maĩ. Bado kũrĩ ona nguo cia andũ, nĩ ũkuona ici nĩ nguo cia andũ, mĩtĩ ĩrĩ o gũkũ, ndĩrenda tũgĩkorwo tũgĩthiũngũka ũguo biũ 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 biũ. Nĩguo ngĩkorwo ngĩkuonia. Haya nĩ ũkũririkana mũthuri ũrĩa twagĩkoretwo tũgĩkĩte story ya nyũmba yake ĩrĩa ĩtakĩhutirio nĩ maĩ tiga o rũthingo rwagĩkoretwo rũgĩkomeirwo nĩ mĩtĩ. Nyũmba nĩyo ĩrĩa harĩa, ndĩrenda tũgĩkinye harĩa tũkĩone thaa ici maũndũ makĩhana atĩa. Nĩ ũrakĩona makĩirigĩte na neti. Na ngĩti nayo mwena ũmwe nĩ yagĩthire, ngĩti mwena ũmwe nĩ yathire, koguo ũcio nĩ mũciĩ ũcio, yes, twagĩkoretwo twĩkĩte story ya gũkũ. Koguo gũkũ twĩ mwena wa maĩ mahiũ na nĩtwagĩcoka nĩguo tũgĩkuonie ũrĩa after gũtuĩka maĩ nĩ magĩũkire na thirikari ĩgĩũka gũkũ gũtheria, hihi nĩ gũtheretio kana gũkĩhana atĩa. Nĩ ũkuona rũthingo rwa mwena wa thutha ruothe nĩ rwakĩeheririo, mĩtĩ ĩrĩa yakomeire rũthingo rũu nĩyo ĩno, onayo nĩ yakĩeheririo. Ngũririkanie atĩ nyũmba ĩno ndĩagĩkorirwo ĩkĩhutio nĩ maĩ. Koguo nĩ ũragĩkĩona mĩhang'o ya gũthiĩ na mbere gũgĩkorwo gũgĩtherio gwĩ guothe no ĩragĩthiĩ na mbere. Koguo gũkũ guothe ĩno nĩ mĩtĩ ĩrĩa, ĩno nĩ nyũmba ĩyo, ĩno ndĩagĩkoretwo ĩkĩhutĩtio nĩ ũkuona no rũthingo rwĩ ika. Haya ndĩrakĩenda tũgĩkorwo tũgĩthiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Nĩ wakĩona mĩtĩ ĩrĩ o kuo, mĩtĩ ĩno yagĩkoretwo ĩkĩrutĩtwo kũrĩa irĩma igũrũ. Koguo gũkũ guothe nĩ ũkuona nginya kũrĩa ũguo, at least nĩ tũrakĩona ciana thaa ici nĩ ciragĩthaka thaka, nĩ ũrakĩona, no tũtingiuga nĩ gũcokereirie biũ, Kũrĩ o bado, kũrĩ o bado tondũ nĩ wakĩona mamĩtĩ ta maya nyũmba itirĩ cirakĩanjia gũgĩkorwo cigĩakwo. Mũciĩ ta ũyũ nĩ twagĩũkĩte na tũgĩcerera mũthuri ũyũ, nĩ ũkuona mũciĩ ta ũcio. Andũ bado marĩ o na trauma ĩrĩa, nĩ ũkuona ta haha andũ nĩ makĩgeretie kuna ngũ mũno. Yes, koguo no maragĩthiĩ na mbere makiunaga ngũ ici mĩtĩ mamĩtĩ maya makĩrehirwo nĩ maĩ. Koguo ndĩrenda tũthiĩ nginya harĩa ũguo, harĩa harĩ na nyũmba ĩmwe, onayo yagĩkuĩtwo nĩ maĩ rũthingo nĩ rwakĩgũithĩtio ndĩrenda tũgĩkinye hau. Ona haha harĩ na nyũmba, nĩ ũkuona mabati ta maya matikĩrĩ maumbũrio. Nĩ ũrakĩona gũkũ guothe haha harĩ na nyũmba. Yes, gũkũ guothe nĩ wakĩona ũrĩa kũhana. Koguo nĩ ũkuona nyũmba ta ĩno. Koguo after maybe one week kuma rĩrĩa maĩ macio ma kĩguũ magĩkoretwo magĩũkĩte, not a lot of things cigĩkĩtwo. Kuona ĩno yakĩrĩ nyũmba ya mũndũ, aya tokorwo nĩ amwe a arĩa magĩkoretwo magĩthiĩte kũrĩa thukuru, amwe a arĩa magĩtwarĩtwo thukuru-inĩ. Ĩno nĩ nyũmba ĩngĩ, koguo nĩ ũrakĩona, koguo ĩno nĩ nyũmba ya mũndũ na yakuirwo yothe. So far after one week hatirĩ activity ĩgĩthiĩte na mbere haha ũguo. Ĩno no nyũmba ĩngĩ onayo nĩ ũrakĩona, nĩ ũrakĩona ũrĩa ĩkĩhana. Njagi ici gũkũ, ĩno yarĩ nyũmba ng'ima, nĩwona nĩ ũkuona nginya mũtĩ wagĩtuĩkanĩirie nyũmba gatagatĩ. Koguo ĩno yarĩ nyũmba. Wakĩona ũrĩa ĩkĩhana, na ngui ya gũkũ ĩkĩrĩ o kuo, ngui cia gũkũ cikĩrĩ o kuo, koguo nĩ ũkuona ngui itikĩrĩ ciathama, ngui cia gũkũ cikĩrĩ o gũkũ area. So ndangorwo ngĩgũthiũngũkia gũkũ, anga kaũndũ gagĩkĩtwo haha ũguo, no kũirigwo hakĩirigĩtwo nĩ wakĩona. Gũkũ nĩ mũciĩ wa mũthuri ũrĩa akĩrĩ na kana, kana gake nĩ gagĩkuire, nyũmba yake ĩgĩkuo, nake nĩ akiunĩkire guoko, ndiũĩ kana nĩ ũkũririkana mũthuri ũcio, na akĩrĩ na ngũrwe ndĩrenda nguonie nĩcio iria, icio nĩcio ngũrwe ciake. Koguo koguo gũkũ mũthuri ũyũ nĩ akĩgeretie gũgĩkorwo akĩiriga. Imagine mũthuri mũndũ warĩ na mũciĩ wake, mũciĩ wa ihiga, gũtuĩkĩte rĩu no kũiriga airigĩte ũũ. Mũthuri ũyũ oho nĩ atwĩrĩte arĩ na ngũkũ makĩria wa 1000 na ciothe nĩ ciathire, ciothe, ciothe nĩ ciathire. Koguo nĩ ũkũigua gũkũ kwĩna ngui, ngui cikĩrĩ gũkũ ũguo. Koguo mwĩroreri ngũririkanie atĩ nĩ one week after the flooding in Mai Mahiũ, na ũrĩa twagĩkĩona nĩ atĩ there is no a lot of activities cigĩkoretwo cigĩthiĩ na mbere gũkũ ũguo, kuona nginya andũ arĩa magĩkoretwo magĩkuĩte matirĩ magĩthikwo na tũgakĩhoka memorial service o hamwe na mathiko makĩrĩ very soon. Koguo mwĩroreri ĩyo nĩyo view ya gũkũ mwena wa Maĩ Mahiũ, nĩ ũgũkĩona andũ no maragĩũka gũgĩkorwo makĩyonera, magagĩkorwo makĩrora tondũ rĩrĩ rĩarĩ igũtha rĩnene mũno na andũ nĩ mahutirio mũno. Nĩkĩo ũrakĩona nginyagia thaa ici andũ makĩrĩ o gũkũ gũkĩgeria kũ analyze ũrĩa maũndũ makĩhana. Koguo mwĩroreri wa Kikuyu Star TV ngũririkanie atĩ gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV na nĩ wega ũngĩkorwo ũkĩ subscribe o hamwe na gũ comment na ũgagĩkorwo ũgĩ share. Koguo rĩ, nginya kahinda kangĩ rĩ, reke tuonane.